Shiro na nowe akoretwo arũgamĩte hamwe na ithuĩ na nĩ okaga gũkũ mũcemanio nĩ atuongerera 3000. Asanti. Onake etagwo mũhunjia Jeff. Haya, rĩu rĩa mũico ũgũkora Martha na wa mũthũngũ na Anita gũkũ ndagweta kĩũndũ. Ta rĩu niĩ ndĩhorera bonyeza ikara thĩ na nĩ woywo gabidio kau ũrathiĩ ũkĩdancaga nĩ woywo. Aya, ĩno ĩha Jeff ciringi 1000 kuma kwĩ mũtungatĩri Jeff, asante sana. Ũyũ nake etagwo Sally kana Salume kana Sally wa irio tondũ nĩ atũrugagĩra na nĩwe ũtũrugagĩra magongona-inĩ. Ciringi 1000 nĩ kuongerera tondũ hĩndĩ ciothe akoragwo kuo mũcemanio-inĩ. Ona uma gũkũ. Haya, mũtungatĩri Ann ũyũ nake ũgwĩtwo Lucy egũkoretwo aikia mwena ũcio ciringi 2000 no ci mwena ũrĩa ciathiĩ mwena ũrĩa nĩ sawa, guothe nĩ nginyu, nĩ nginyu my brother. Ehe. Rora haha mũtungatĩri Sir James mũheshimiwa mĩthamo aranjĩra atĩ we atĩ we nĩ ũkararagia ndokaga aranjĩra ndigĩrĩre nĩ wona arutaga kũrĩa obici-inĩ ya Professor Kithure Kindiki no ici nĩ ciake 10,000 na araiga ndagĩka o yothe ahota gũtũmwo yũrĩa prophet harĩa maina wa OTC thiĩ ho kĩmũgeithagia 10,000 cash. Ũyũ nake etagwo Bishop Lucy. Bishop Lucy akoragwo kũrĩa Dodora kwa mbaũ. Aya, nake nĩ atuongerera 2000. Asante sana. Na tondũ nĩ ndĩrona mũrage wa Modern Furniture arĩ gũkũ, ũkanga Pastor Joyce nĩgetha njĩte mũrage wa Modern. Nake Pastor Joyce na nĩ mũini witũ twendete nĩ atuongerera ciringi 1000. Ĩĩ nĩ ma nĩ thaa ici. Asante. Ĩĩ mbere ya cukuru tu. Tondũ ndorete gwĩta cukuru. Cukuru nĩ njĩramenya ndĩngĩrekia mwanake. Nĩkĩo ndĩraika ũguo tondũ mũtingĩrekia mwanake. No aya no mathiĩ. Ũguo nĩ mũkani understand. Ithuĩ tiguo hau ũguo. Ũguo ndĩrenda gwĩta mũndũ ũgwĩtwo mũrage wa Modern Furniture nĩgetha na nĩ wagũithia cabi. Mheshimiwa Ngaruiya Junior ndũngĩoera ndũngĩoera. Asante sana. Nĩ ararutĩte kĩndũ na na thaa ici nĩ atuongerera ciringi 1000 na nona nĩ aratũcugurĩkĩra gũkũ ũguo. Ĩ bromash ndaiga nĩguo ndĩraiga nĩwe ũratũcugurĩkĩra gũkũ na mĩtambo nĩkĩo itararia mũno. Mũrage we nĩ ngũkũhe rũtha ũgeithanie o ũguo o kũgeithania tu ũcoke ũkĩ. Mũrĩ andũ ega? Niĩ ndikwaria mũno tondũ ndanyita kamaiki gaka nĩ kahĩtanaga nĩguo ndaiguire. Ndakanyita ũguo ndĩkanyitĩte maugaga nĩ njaragia ma, so reke ndute 50,000 njiganĩre, tiguo? Hey, na mũrage ũyũ mũrona haha tondũ akoretwo mũrata wa Karangũ mũno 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 mũno. We mwene wahũthĩra na mbere ndĩraheana no njega ona ĩyo ahikia nĩ njega tondũ we mwene nĩ atuongerera ciringi 50,000. We ũraihũria hau ciathiĩ namba-inĩ ĩno ĩngĩ na no sawa. Nĩ mũngĩaringa karũhĩ andũ a Ngai 50,000 ti ciringi no tũthiĩte wega mũno. Nĩ ndĩramenya ndĩrenda gwĩta cukuru no nĩ thutha wa Maathai. Kamathai Jeff. That you wipe out from the faces of people, and God himself is going to reward you. Asanteni sana kwa marafiki wa Karango wenye wamekuja kumshikilia. Asanteni sana na Mungu awabariki. Pia mimi nitawashikilia. Thank you. Asante sana, ma sana Muhesh. Ukahaha. Ukahaha, ukahaha. Thank you. Ni agĩcokia agĩcokio haha. Ona gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ warira ndagĩka icio ciothe gũkũ. Eh, tiga mũhunjia rĩu ũrĩa ũgũtũhunjĩirie acio angĩ mekwaragia ndagĩka ĩmwe no nĩ weka wega mũhũrĩre ikarũhĩ kega. Ũcio nake etagwo prophetess, prophetess Monica, nake nĩ atũgeithie. Oh, mwathani agocwo. Praise Jesus. Nĩ ndĩramenya tũrĩ anogu. Mwathani agocwo. Amen. First is to apologize for coming late. Tumĩte kũndũ o kũngĩ no nĩ twakĩrutanĩria mũno na traffic na maũndũ maingĩ, no tũkũhoyaga Ngai onokorwo tũgũka kuganĩra amen tũkinye, na Ngai nĩ atũkinyithia kwĩ handũ tuma na mũheshimiwa Charlene. Tũgacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa inyuĩ gwĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra Karango na arĩa maumĩte, tondũ nĩ twambanĩrĩirie na live o ĩkĩambia na nĩ tũkuonete nĩ gũkũ ihũrĩte. Ngai amũrathime. Mr. Karango, poleni sana as a family. Ngai ũrĩa wonaga maũndũ marĩa andũ ake mekaga nĩ onete maũndũ marĩa wanekĩra a Kenya, nĩ onete maũndũ marĩa wanekĩra bũrũri witũ. May the Lord comfort your family. May the Lord give you peace and strength this season. Nĩ tũramũhoera na nĩ tũramũnyitĩrĩra. Caro, the Lord bless you for holding the hand of this man. May God bless you for keeping him in Jesus name. Family ya Karango yothe, Ngai amũrathime. Twĩ hamwe tũgathiĩ kũhurũkia wa brother nĩ tondũ wa Ngai, na Ngai ũcio ũratũhete mĩaka ĩyo no wetĩkĩra kũmuoya ndora gĩkĩũria. Nĩ ndĩramenya ruo rũtiguanagĩrwo, kĩeha gĩtiguanagĩrwo, no twĩ haha tũmũnyitĩrĩre tu, tũmwĩre twĩ kuo, tũmuongerere rugarĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũmĩrĩria na Ngai nĩ ekũmũnyitĩrĩra. Ngai amũrathime mũno. Thank you, online fraternity, for blessing and remembering Karango, nĩ tondũ ũrĩa mũmũnyitĩrĩire thikũ icio wiki ĩyo ng'ima nĩ tuonete inyuĩ mũrĩ kũraya. Ngai amũrathime nĩ tondũ wa kũnyitĩra family ya Karango. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega, na tũgĩthiĩ kũhurũkia brother yaku, ngwenda ũmenye ũũ, Karango, ndũkorie Ngai kĩũria. Ngai nĩwe wonete nĩ wega amuoe. Tũramwendete no Ngai aramwenda makĩria. In all season God remain to be God, in Asante. good and bad season, and Thank we you. praise God. Etagwo prophetess Amen. Monica, na nĩ tũmwendete na nĩ tũmũtĩĩte. Mũheshimiwa Charlene akĩra ciringi 5,000, nĩ ndona wandĩka hau ũguo. Thank you, prophetess. Na nĩ ndona arĩa maingĩra thaa ici, na harĩ o kaũndũ tũngĩgĩka tũkiuge atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, ona gũkĩhana ũguo Amos, no tuge twakie kandũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa maroka rĩ, no matũkorerere tondũ twana twagĩthiĩ kũ kwaria ma Karango, na tondũ cirĩ ho rĩ, ta rĩu Daudi we nĩ mũira nengere rĩ, aya moka marĩrĩ mbuku jeni mai mũke haha, okorwo mwĩna mũcumarĩ ndirĩ na mbara, okorwo hatirĩ mũtikaigue thĩna, ti atĩ ndĩna ũru. DJ ndũgakĩambe gwĩkĩra tondũ hena mbeca ndĩroya haha. Ũyũ etagwo Daudi wene, na Daudi wene ũyũ mũrona haha nĩ aheana ciringi 1,000. Mũringĩre ikarũhĩ kega Daudi wene akaigua wega. Asante. Ũyũ nake etagwo DJ Pancras, rehe namba ĩyo 0728 0728 479 791. Nyita hau ũguo. Ũkai mũkĩte mũtungatĩri. Oh, yeyai. No mwĩ kũraihu ona mũndũ ndegũkĩonaga. Thank you. Rehei mũcumarĩ. Guys. O kĩrĩa mwarehe. Mũtungatĩri. Ithuĩ tũka kũrehe prophetess na Charlene. Oh. Nĩ twamwaikĩria. Oh. Nĩ sawa, hatirĩ mbara. Kuga atĩa kĩng'ori? O ũguo. O ũguo kana nĩ ũkuongerera? Kĩrehe namba ĩyo ndĩmũnengere. Mũnengere. Ũcio nake etagwo DJ Panglas, koragwo kũrĩa Police Studio ya Kahawa West. Nake we mwene nĩ atuongerera 2000. Nĩ anjigua? DJ Panglas 2000. Eh. Na ĩkũhe mũndũ ũngĩ angĩkorwo hatirĩ, angĩkorwo hatirĩ, nĩ mũraigua ta mũkwenda gũka Sara, o nĩ mwĩkĩrire already. Rĩu kĩrũgame inyuothe, rĩu tũcokanĩre haha ũguo, nĩ tinda tindĩkwo thutha metha ici, kando icio nĩ ciũke haha. O mundu athecwo kando yake yake. Ĩĩ, igĩũkaga ũkaha ngoceni, ũkaha ngoceni. Arabu andũ acio methi no merwo nĩ tũrakia kando. Ũguo Wambui, tiga ikĩheanwo nĩ airĩtu aku, tondũ andũ angĩ nĩmekwĩ tũtigwakia rĩ, ũmere mambate. Ũthiĩ manengeretwo o mũndũ o mũndũ o mũndũ o mũndũ o mũndũ anengeretwo. Makĩneo rĩ, arĩa me harĩa thĩ rĩ, nĩ merwo nĩ tũrakia. Ici nĩ ciringi 500 cia mũtungatĩri. Kitonga. Jane, ndũthiĩ ndũrĩa ndũĩ twagarũra mbaũ. Ndũthiĩ ũrĩa ndũĩ twagarũra mbaũ. Thĩ kana me thĩ. Uliniwacha mimi bila fahamu kuwa ni yako zamu, angalau ungeniambia eti unakam nitulize hamu wangu wa dhati. Aya, ũyũ nake arĩa me online no mũrakĩona twĩna mũndũ wĩtagwo Sami wa Gosheni. Ũyũ nĩwe ũtũhũragĩra tũrwĩmbo tũrĩa tuothe ũigua kagamba Goshen Records, ũkamenya nĩ ũyũ ũcio. Thank you, 2000 cash. Nani mwingine? Mũndũ wothe nĩ anyite kando yake, tũcoke tũcemanie haha ũguo. Shiro na nĩũĩ akoretwo arũgamĩte hamwe na ithuĩ na nĩokaga gũkũ mũcemanio nĩ atuongerera 3000. Asanti. Onake etagwo mũhunjia Jeff. Haya, rĩu rĩa mũico ũgũkora Martha na wa mũthũngũ na Anita gũkũ ndagweta kĩũndũ. Ta rĩu niĩ ndĩhorera bonyeza ikara thĩ. Na nĩ woyũ gabidio kau ũrathiĩ ũkĩdancaga, nĩ woyũ. Aya, ĩno ĩha. Jeff. Ciringi 1000 kuma kwĩ mũtungatĩri Jeff. Asante sana. Ũyũ nake etagwo Sally kana Salume kana Sally wa irio, tondũ nĩ atũrugagĩra na nĩwe ũtũrugagĩra magongona-inĩ. Ciringi 1000 nĩ kuongerera, tondũ hĩndĩ ciothe akoragwo kuo mũcemanio-inĩ. Ona uma gũkũ. Aya, mũtungatĩri Ann, ũyũ nake ũgwĩtwo Lucy, egũkoretwo aikia mwena ũcio ciringi 2000, no ci mwena ũrĩa, ciathiĩ mwena ũrĩa. Nĩ sawa, guothe nĩ nginyu. Nĩ nginyu, my brother. Ehe. Rora haha, mũtungatĩri Sir James. Mũheshimiwa Mĩthamo aranjĩra atĩ we, atĩ we nĩ ũkararagia ndokaga. Aranjĩra ndigĩrĩre nĩ wona. Arutaga kũrĩa ofici-inĩ ya Professor Kithure Kindiki, no ici nĩ ciake 10,000 na araiga ndagĩka o yothe ahota gũtũmwo. Yũrĩa prophet harĩa maina wa OTC, thiĩ ho kĩmũgeithagia. 10,000 cash. Ũyũ nake etagwo Bishop Lucy. Bishop Lucy akoragwo kũrĩa Dodora kwa mbaũ. Aya, nake nĩ atuongerera 2000. Asante sana. Na tondũ nĩ ndĩrona mũrage wa Modern Furniture arĩ gũkũ, ũkanga Pastor Joyce nĩgetha njĩte mũrage wa Modern. Nake Pastor Joyce na nĩ mũini witũ twendete, nĩ atuongerera ciringi 1000. Ĩĩ, nĩ ma nĩ thaa ici. Asante. Ĩĩ, mbere ya cukuru tu. Tondũ ndorete gwĩta cukuru. Cukuru nĩ njĩramenya ndĩngĩrekia mwanake. Nĩkĩo ndĩraika ũguo tondũ mũtingĩrekia mwanake. No aya no mathiĩ. Ũguo nĩ mũkani understand. Ithuĩ tiguo hau ũguo. Ũguo ndĩrenda gwĩta mũndũ ũgwĩtwo mũrage wa Modern Furniture nĩgetha na nĩ wagũithia cabi. Mheshimiwa Ngaruiya Junior ndũngĩoera, ndũngĩoera. Asante sana. Nĩ ararutĩte kĩndũ na na thaa ici nĩ atuongerera ciringi 1000. Na nĩwona nĩ aratũcugurĩkĩra gũkũ ũguo. Bromash ndaiga nĩguo ndĩraiga, nĩwe ũratũcugurĩkĩra gũkũ na mĩtambo. Nĩkĩo itararia mũno. Mũrage we nĩ ngũkũhe rũtha ũgeithanie. O ũguo, o kũgeithania tu. Ũcoke ũkĩ. Mũrĩ andũ ega? Niĩ ndikwaria mũno tondũ ndanyita kamaiki gaka nĩ kahĩtanaga nĩguo ndaiguire. Ndakanyita ũguo ndĩkanyitĩte maugaga nĩ njaragia ma, so reke ndute ngiri 50 njiganĩre, tiguo? Hey, na mũrage ũyũ mũrona haha tondũ akoretwo mũrata wa Karangũ mũno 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 mũno, we mwene wahũthĩra na mbere ndĩraheana. Ah, no njega ona ĩyo ahikia nĩ njega tondũ we mwene nĩ atuongerera ciringi 50,000. We ũraihũria hau ciathiĩ namba-inĩ ĩno ĩngĩ na no sawa. Nĩ mũngĩaringa karũhĩ andũ a Ngai, 50,000 ti ciringi, no tũthiĩte wega mũno. Nĩ ndĩramenya ndĩrenda gwĩta cukuru no nĩ thutha wa Mathai. Kamathai Jeff.